Nebu kieha na ruo rwa thikũ 11 cia kũrwo nĩ mwana thutha wa mwĩrĩ wa Maribel Kapolon wa mĩaka 9 ũrĩa ũrarĩ mwarĩ wa mũcirithania Caroline Kemei wa igoti rĩa Gĩthongo mwena wa Meru kuonekana ũtetwo mũtitũ-inĩ wa Imenti ũtukũ wa ira. Kũringana na mũnini wa OCPD mwena ũcio David Mwangi, mĩhang'o ya gwetha Maribel yambĩrĩirie kuma kwahũrwo riboti ya kũũra gwake tarĩki 6. Mawakiri mwena ũcio rĩu makĩenda ũgitĩri wa acirithania na mawakiri ũgacĩrithio. We have already arrested 2 people who are in custody. One of them has been taken before court, has taken plea, and another one is under interrogation. The first one was arrested in Nairobi 6 days ago, and he was taken before court on Friday, I think. And I can assure you, the office of the DCI in Meru town is not sleeping. We want an assurance that our magistrates, our judges, as well as ourselves are safe, and that such a thing does not befall us or any of us again. No na maithori matarĩkĩtie kũhurwo mwena wa Meru, mũndũrũme ũmwe mwena wa Baringo nĩeyũragĩte thutha wa kũguraria mũtumia wake na mũcinga mũthemba wa G3 ũrĩa kũratuĩka araheneirie abithaa ũmwe wa borithi na njĩra ya kũmũgũrĩra njohi na erigwo thutha ũcio aroya mũcinga wake. Kũratuĩka Ibrahim Ewoi akoretwo akĩrutĩra mũtumia wake Purity Elim wa mĩaka 20 mĩkana ya kũmũgera ngero thutha wake gũcoka kwa aciari ake nĩ mbara cia ihinda kwa ihinda iria akoretwo agĩtũngio nĩ mũrũme. Kanipata kana keti chini na mabesti yangu akaniambia unaweza amka ama uwezi amka. Na kumbe gunia yenye amebeba iko na nini? Bunduki na mimi siko namuona. Ile rakati naamka tu hivi ndo akakok na kanishoot miguu. Mimi nikaanguka chini. Baadaye kuona mimi nimeanguka chini akajishoot hivyo. Akinipiga na niambia lazima mimi na watu kufe. Sasa nikaulize kiaje, akaniambia umeniacha na uwezi ishi maisha marefu. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno, cibũ wa mwena ũcio William Chebi augĩte nĩ akoretwo agĩtuithania ngucanio yao ihinda kwa ihinda. Aikari a itũra rĩu nao makiuga Ewoi nĩ akoretwo akĩhĩta kũgera andũ ngero. Nasikia akafukusa na bunduki, kapika risasi, ndio hiyo risasi kapata ya mguu. Alipo huyo msichana kajaribu kabisa katoroka. Alipotoroka hasa nasikia jamaa akakuja kaketi kwa hii kokoto na akachiwekelea hiyo bunduki mdomo akachilipua. So tukaangalia tukapata kweli amepika risasi kupitia mdomo, kichwa hapa ikafunguka na kaava hapo. Sasa kumaliza hiyo kazi pale akakuja mpaka hapa. Akakaa kwa hii kokoto juu. Kiposa akapata mama mtoto hapa na akiwa pamoja na mtoto yake. Akaambia sasa yeye mimi niko na risasi 12 bunduki. Na ni lazima hiyo kila risasi ataenda na mtu. Thutha wa ũthuthuria nĩ kũhithũkĩte mũcinga ũcio nĩ wa mũthigari ũkoragwo mwena wa Marigat, kilomita 19 kuma harĩa ngero ĩyo ĩratabanĩirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.